President William Ruto athiĩte na mbere kwerekeria mĩguĩ yake kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa wigĩte marĩ na ũhinga mũingĩ makiuga maratetera mabataro ma Akenya ĩndĩ ngoro na meciria mao matirĩ hau. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa kũhingũra thoko ya thamaki ya Kichwa cha Kati taũni-inĩ ya Malindi, President arenda atongoria a mũng'ethanĩro kũhoya Akenya ũrekeri kumana na ikuũ iria cionekete na indo cia mamirioni ma mbeca iria cianangĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Those people should be ashamed of themselves. They should apologize to the people of Kenya for engaging in organizing and financing chaos, violence, destruction of property, destruction of life. President ahinyĩrĩirie atongoria a mũng'ethanĩro nĩo mararuta mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano, gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo na njũragano, ũndũ ũrĩa arauga ũngĩrĩ rũgano akorwo mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga ndĩahanĩkire. We would not have lost public property. And going into the future, I hope all of us have learned the tough lessons of organizing violence and chaos. Sisi na nimeongea na viongozi wenzangu hata kama juzi kidogo kulikuwa na rabsha, lakini tulikuwa tumebana na viongozi na county commissioner, kama mnafanya ya amani mtafanya, lakini mkienda kopo mkaanza mawe county commissioner atawabeba. Na bahati mbaya walipita kona mbaya wakabebwa. President erire ya Kenya gwĩna nditimũrano cia kĩũteti no nginya iteanĩrio na atongoria matavania ũteti wa thayũ na kũrehe andũ hamwe ĩndĩ ti gũcogera ngũĩ na wagarari wa watho. Mambo ya kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya watu, kupanga vijana wapigane mawe na polisi na kutumia weapons against the police is no longer going to be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri erĩte President akorwo nĩ mekũgĩa na mĩario na mũtongoria wa mũng'ethanĩro no nginya mĩario ĩyo ĩtavanĩrio kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa Akenya othe mekũmenya kĩrĩa kĩrarĩrĩrio na kana mateta mao nĩ marona mũteteri. Kimani oigĩte gũtirabatara mũiguithania wa nja ya bũrũri nĩguo gũtuithania mathĩna marĩa Akenya maragerera. Nasikia akisema anataka sijui Rais Ramaphosa, sijui Rais Suluhu akuwe mediator. Na nimeona Wakenya wengi rais wamesema kama mambo ambayo mnajadili yanawahusu wa Kenya, haimhusu mtu binafsi, ni vizuri hayo mazungumzo muyafanye hadharani na mchana ili wananchi wajue mambo ambayo mnaongea ni mambo yanaowahusu. Tunataka mazungumzo yote yawe ndani ya katiba ya Kenya, isiwe na mazungumzo ambayo yanafanya kubahatishwa ama yanafanya kukarabatiwa. Nini ya jana? Oho, President ni arugũrĩtie mĩbango ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kilifi hamwe nayo thoko ya thamaki ya Kichwa cha Kati, ũheani wa taito na ũraia kũrĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Pemba arĩa matakoretwo na ũraia kwa ihinda rĩa mĩaka 100 hamwe na kũhingũra irathi na laboratory thukuru-inĩ wa airĩtu wa St. Thomas. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.